Mwena wa Matangi, Rĩũrĩro, Ndaraca, Juja Farm na Athi nĩ mamwe ma matũra marĩa gĩkundi gĩkĩ kĩa JM Kariuki Foundation kĩrathiũrũrũkire na gũtuga arutwo na mabuku ma kwandĩkĩra, tũramu hamwe na tũrembeko twa kanua na maniũrũ iria ikũmateithia rĩrĩ maracokereria thukuru-inĩ. Twatugwo na mabuku na tũramu ona mbairũ nĩ twatumwo nacio na maski na tauga mawĩko mau nĩ ma Ngai tondũ kũrĩ menacio na matiheanaga no inyuĩ nĩ Ngai ũmũtũmĩte mũrute wĩra ũcio ta mwĩrutĩri. Ciana ciothe iria irarĩ mĩkĩra-inĩ ya bara gũtirĩ iratigirwo na thutha, aciari ao makĩgathĩrĩria ũndũ ũyũ kuona marĩ na moritũ maingĩ magĩcokia ciana ciao thukuru nĩ ũndũ wa ũrĩa mũrimũ wa COVID-19 ũracoketie maũndũ na thutha mwaka mũhĩtũku. Koguo mũthĩ nĩ tũkenete nĩ JM nĩ kũnyitĩrĩra ciana ici ciothe na mabuku ma gũthiĩ kwandĩkĩra na tũramu na tũbuku na barakoa tondũ thirikari ĩrauga ciana ithiĩ thukuru cikĩrĩte barakoa. Ona aciari nĩ makoretwo na ũritũ mũnene wa gwetha mbeca icio cia kũgũrĩra ciana mabuku korwo nĩ ta uniform no nĩ ndakena nĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ JM nĩ arora aciari na ritho rĩa tha na arĩkia kũmahe mabuku na bairo cia na bairo na maski ũguo mwana ũcio agĩcoka cukuru nĩ egũkorwo mũndũ wĩ sawa kĩmathomo-inĩ tondũ korwo nĩ mabuku mũciari ndegũthiĩ kũgũra mabuku already nĩ aheo stock njega ya mabuku. Niĩ ta niĩ ndĩna mwana na rĩu no nĩ iratũ tũragũra uniform njerũ maũndũ mau mothe bagi na kila kitu rĩu tũgakorwo na ũritũ ũcio. JM Kariuki ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ nĩ augĩte nĩ egũthiĩ na mbere na kũheana ũteithio ũyũ matũra mothe ma Juja na kũrĩa atarĩirie arĩ na muoroto wa gũkĩria mathomo mwena ũyũ kũgerera tabarĩra iria anjĩrĩirie ta waki wa irathi thukuru-inĩ wa Mũnyaka. Twarĩkia ũguo no ngathi no ndĩthiaga macukuru-inĩ ngĩthiaga kũrora ciana iria citaikarĩte wega tondũ nĩ responsibility yakwa na kĩrĩa kĩnini ndĩ nakĩo hote gũteithania na ciana cia Juja tondũ gũkũ nĩkuo gwitũ. JM no ũramenya rũciũ rwitũ nĩ atĩa tondũ ũngĩona mũndũ ũrarora ciana citũ ũcio nĩwe rũciũ rwitũ. JM no ũrehete gĩkeno mũrera angĩkorwo ndaraca nĩ irahingũka gũkũ. Kĩndũ kĩa mbere Juja ĩ thutha mĩaka tena kuma MP wa gũkũ arwara na nĩ tũkoretwo na thĩna ũcio na njĩra nene mũno na nĩ nyonete atongoria aingĩ marang'ang'ana o ũrĩa mangĩtinda makĩarĩrĩria ũhoro wa kũrwara gwake kana gũkorwo atara perform ũrĩa kwagĩrĩire no niĩ handũ ha ũguo kaba ndeithanie na ciana ici na andũ aya no ihinda rĩngĩgakinya nyende gĩtĩ kĩa MP kĩa Juja nĩ ngamahoya na andũ aya nĩo makahe ũguo no nginya tũteithanie nao thaa ici mena thĩna na nĩndĩramenya wega gĩcagũro nĩ mĩaka ĩrĩ ĩroka ũguo na ngĩka ũũ nĩndĩramenya gũtirĩ na election. Ihinda-inĩ rĩu andũ a wendi mwega nĩ morĩtio kũnyitana nĩguo gũteithia matũra matiganĩte gũkũ Juja gũkũra kuona makoretwo marĩ thutha nĩ ũndũ wa gwĩkururia gwa tabarĩra cia ũkũria. Niĩ na arata na atongoria arĩa mena wendi mwega Juja tũkũnyitanĩra na ciana icio tũgũciĩkĩra nginya maharambĩ gũtirĩ mwana kwaga gũthoma Juja na Juja no nginya ĩthiĩ na mbere na maũndũ mangĩ maingĩ tũbangĩte ma gũthiĩ na mbere nginya ũrĩa ciana ici irĩonaga mawĩra ciauma thukuru tondũ ta thaa ici Juja ciana nyingĩ irauma mathukuru cigathiĩ wĩra wa boda boda ithuĩ tũtirenda ũguo niĩ ndĩrenda ciana ikauma thukuru gũgakorwo na sector ya kilimo tũkorwo na sector cia industry nĩ tũrĩthondekaga carabat nĩ tũrĩthondekaga cabros indo icio ciothe youth ya gũkũ nĩo ndĩrenda makorwo magĩthondeka. Handũ-inĩ ha Njata TV rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.